Mwĩrori wakwa ũmũthĩ ndĩraĩ kũnyita ũgeni nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩtũrana hamwe, na tũgũtuĩka a gũkorwo tũkĩrora pastor ũmwe ũrĩa watuĩkire wa gũkorwo akĩriũkia mwana. Pastor ũyũ ũrona haha mbere yaku nĩ pastor kuma kũrĩa mwena wa Nigeria, na atuĩkire wa gũkorwo akĩhoera mwana ũrĩa watuĩkĩte wa gũkorwo akuĩte, na agĩtuĩka wa gũkorwo akĩmũcokia muoyo rĩngĩ. Na nĩwe tũrakĩona agĩthiĩte na mbere anyitĩte mwana haha ũguo. Ũyũ nĩ mwana ũrerĩkana atĩ nĩ mũkuũ, na nĩwe ũrathiĩ na mbere akĩhoyagĩrwo nĩgetha agĩtuĩke wa gũkorwo agĩkĩriũka. Nĩnguona nĩũrona wega atĩ nĩaragĩthiĩ na mbere akĩmũhoyagĩra, nĩakĩmũnyitĩte wega hau ũguo nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩkĩmũriũkia. No niĩ ona niĩ ngĩrora haha ũguo ndĩrona mwana ũyũ nĩ ta ahingũrĩtie maitho, na nĩ ta arabucia. Ingĩka nginya ũtabiti wakwa wega ngũĩciria kana nĩũgũgĩtĩkania naniĩ, mwana ũyũ ti atĩ nĩ mũkuũ, no nĩkwenda tũrakĩenda kũ enjoy wo, na nĩ pastor na agĩkĩrĩ kanitha-inĩ, na ndigĩkĩũĩ ũrĩa magĩbangĩte na rĩngĩ nginya nyina wa mwana, tondũ ũũ nĩ gũgĩthaka na roho wa Ngai. Roho wa Ngai ndũgĩthakagwo naguo gĩthemba kĩu. Na nĩtũragĩkĩona akĩmũnyita na akĩmũhoera, nĩwe ũcio nĩakĩmũiga hau thĩ nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩmũ anoint. Nĩwe ũcio rĩu atĩ rĩu nĩakĩriũka, naima mũkuũ, nĩakĩmũ anoint, nĩamũitĩrĩria maguta, nĩwe ũcio nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩcoka muoyo. Mwana nĩokĩra, nĩwe ũcio. Na andũ makenete mũno kanitha-inĩ, mwana nĩariũka. Nĩ gũkua agũkuĩte na ahoerwo nĩ pastor ũyũ na atuĩka wa gũkorwo agĩkĩriũka. Na nĩũgũkĩona andũ ũrĩa gũkũ makĩgocete na gũgĩkena nĩũndũ wa ũhotani ũcio mũnene mũno. Nĩwe ũcio nĩagĩkundio maĩ ma baraka, kana rĩngĩ maguta ma baraka. Nĩtũrakĩona atĩ andũ gũkũ matuĩkĩte a gũkorwo magĩcangiria mũno kana magĩkenerera gĩko gĩkĩ, rĩu kuona atĩ mwana ũrĩa ũkiuma mũkuũ rĩu nĩagĩtuĩka wa gũkorwo agĩkĩriũka rĩngĩ. Ndeto ĩno ndiũĩ ũkũmĩona atĩa, na nĩgũkoretwo na maũndũ macio ma gũkorwo ma pastors na ma bishop, ma reverend makĩriũkania. Ndigĩkĩũĩ gũgĩthiĩte atĩa. Gũkũ gwitũ he pastor na nĩ bishop wokĩte gũkũ gwitũ, nĩ tondũ gũkũ gwitũ stadium ya gũkũ gwitũ nĩ ĩrigainie na thibitarĩ. Na rĩu ũcio mũhunjia okire na aigĩte nĩakũhonania, na ũrĩa mũndũ ũrĩa wokaga hau nĩakĩhonagio. No ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa magegania, thibitarĩ yarĩ hau, nowe ndaigana gũkinya thibitarĩ-inĩ nĩgetha ona agĩkĩhoere andũ acio matangĩhota nginya gũkĩrehe. Na ũgakĩrigwo nĩ atĩa na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio atĩ we ũrahonia andũ acio me hau, na arĩa me thibitarĩ na makĩrĩ hakuhĩ nawe na ũgĩgĩtuĩka wa gũkorwo ũkĩmahonia. Ndigĩkĩũĩ woni waku mwĩroreri ndũgĩmainie na ũndũ ũyũ wa gũkorwo ma pastor aitũ magĩkĩriũkania. Hihi nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maheni? Na nĩngũkorwo ngĩgũkũrehera video ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ, na nĩnjũĩ rĩngĩ nĩtũkĩmuoya nĩyathiĩte viral, ya mũndũ watuĩkĩte wa gũkorwo akĩhoerwo aninĩte thikũ ithatũ mocarĩ na akarehwo na akariũka. Na ndiũĩ ũrĩa ũgũkĩona ũndũ ũcio, tondũ gũkũ ngwĩciria nĩũkuona nĩ kanitha no ti gũkũ gwitũ, ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Nigeria, na andũ nĩmakenete mũno. Ĩno nĩ kanitha ng'ima na ĩkĩrĩ na aciriki aingĩ mũno, na andũ nĩũrakĩona rĩu maragĩtuĩkĩte wa gũkorwo makĩgoca nĩũndũ wa ũndũ ũyũ. Niĩ ndikwaria thaa ici, no nyende nyambe njigue woni waku wĩgĩmainie na ũndũ ũyũ wa gũkorwo atĩ ahunjia aitũ, ma bishop, ma reverend na andũ othe arĩa marakĩhunjia ũhoro ũyũ mwega, gũkĩrĩ andũ magĩkinyĩte kiwango gĩa gũkorwo atĩ no magĩriũkanie, na mũndũ no akĩnine ona thikũ ithatũ kaburi-inĩ ona kana mocarĩ-inĩ, ta mũndũ wĩtagwo Lazaro, na gũkorwo atĩ kwĩna mũndũ ũngĩtuĩka wa gũkorwo akĩmũriũkia. Ũcio nĩ ũndũ iteretĩkania naguo mũno, tondũ rĩu ona andũ ndigĩkĩũĩ kana nĩmangĩkĩmakaga
nĩ mũndũ wanyu waku ũkamũtwarĩra pastor waku akamũhoera akariũka. Ũndũ ũyũ ndigwĩciria ndirakĩmenya ũhoro waguo mũno, aranĩria naniĩ hau ũguo, na angĩgĩkorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe nĩ ingĩgĩkũria ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe, ũngĩkorwo ndũkĩrĩ ũrakĩ like hau ũguo, ndũrĩ ũkĩra share mĩciĩ, na nĩ ngũgĩcokia ngatho na ũkĩhutie notification bell nĩgetha maũndũ marĩa tũragĩkorwo tũgĩkĩrehe o mũthenya ũgagĩkorwo wĩ wa mbere gũkĩmamũkĩra. Na rĩu ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ ma gũkiuga thaa ici, ũcio noguo ũndũ ũrĩa ngwendaga tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩgayana na inyuĩ mahinda-inĩ maya, na nĩgetha tũtuĩke wa kuona ũrĩa bũrũri na thĩ ng'ima ũhoro wĩgiĩ ma pastor na ahunjia arĩa tũratuĩka wa gũkorwo tũkĩhoka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere magĩtwĩkagĩra o mũthenya o mũthenya, na ithuĩ tũgagĩkena mũno tũgakĩambũrũrũka nĩ ũndũ wa ũhotani, na nĩ ũndũ rĩngĩ ũkoretwo wĩ wa ũbangĩtwo nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩkĩhanĩka ũguo, na koguo ndikwaria maingĩ no ngĩkiuge atĩ thiĩ na wega ona kana tiguo na wega, itingĩkĩgiria tũgatuĩka wa gũkorwo tũkĩonana rĩngĩ mũthenya ũngĩ, na nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgagĩtuĩka wa gũkorwo tũgĩcemania. Shalom, shalom, shalom.